Aitora ria Gitaro Kabete ni matetetio ni uhaguku wa ugitiri makiuga weheriirie thiko ithano iria makoretwo matari na thitima uguo ekinae makoya kamweke ga kuyatha utuku kuria muingi uratharikirwo makiinuka na nduma niyo etumite kugia na maundu maya mothe tondu riria kurari na utheri tutirakoragwo twina thina ucio na riu kuma hari Gitaro ya rugongo guikuruka kinya hakianda ni njuge kuma nduka-ini hau ni hakoragwo ka utheri no guikuruka turorete gaitumbi gutikoragwo ka utheri kuri nduma nene na kuma themwe handu hau ndungikuruka wi wiki tondu onawe ni ugukorwo wi urio hatikaini tondu nduramenya nu muracemania nake. Usiku maybe umetoka Gitaro hapa, ulikuwa shughuli yako, hata ka shopping yako, ukifika hapa chini unaenda kwa nyumba bila kitu, umeumia, wenda unajishughulikia tu. Kuhireria muno kiroko kia mtu tu wa kawaida tu. Sasa sisi sijui tunaelekea wapi, ndio sasa kama kuko na giza inamaanisha hata sisi tuko hatarini. Sasa tunaomba watu wa security watupe security tuendelee na kukaa hapa kama tuko na amani. Leo marenda kambuni ya KPLC gucokia transformer iria yarutirwo na iria imagayagira hinya wa kuhuthira. Uko thitima ciorire thiko ithano thiru na kwento koretwo na nduma ati ona ngigwa handu hau gwombu ndungiuma na guteithira tondu kindu kia mbere gutire no theri na turahoya aria me wathani-ini ohoro igie bara ya transformer ihari ya guthi bara kwa mago kuma Gitaro transformer ni atwikire ya kurutwo na ugatwika transformer ndire ya cokio na kio tukoretwo na challenges cia utheri guko thitima igikara ikiuraga na tukoe na incidents thiini wa itura riri cia gukorwo ati andu ni maraiywo na oho atongoria ao kunyitanira na kumekirira matawa ma kumurika utuku ota matura mangi na macokie matawa maria makuritwo na maria makoretwo mari uteithio munene hari aikari a itura riri. Ingihoya thirikari iria ikuo ituteithie thiini wa Gitaro undu tungiona utheri ni tondu twina aria turathurire na ni twirigireire ni megutwika wega. Riu borithi ni manjiriirie uthuthuria na kwiranira gukinyukia makinya niguo kunyihia ciiko cia wikinae na oho kuongerera muriungo niguo kuhe aikari ugitiri muiganu. Hoya aria me wathani-ini gukorwo kwina patrols thiini wa itura riri na ni gutigirira ati ohoro igi waganu tau turaingira festive season ati ndunonekana na ni wanyiha kaimana. Handu-ini ha Inooro TV kuma Gitaro Kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.